Nuna Ngai Ngai ni ari kindu gitagwo connection. Wanyona rita rĩa mbere waiguire atia? Ndakuona ngikwenda muno. Ukunyenda oro uguo? Itakuonete. Na nuna cigo ire turuta na kanua ni Ngai wikagira cigo citu hinya. O torairagwo ni wikagira kirumi hinya. Ni kagira cigo cia mundu hinya. Ngira manda mutu nake ngimura no uyu. Mwana ki uyu. No nyende gucema nake na ndamwenda muno. Ngikwandikira message ni wacokagia. Ukunyandikira ku? Ndakwandikire message. Namba yako kuruta ku? Ndendire gukuona ri ndoire ga video kau tondu mundu wandumeire ri andumagira anyararithie ta mukurino tondu wa mune mukurino ni araria o next wako andumeire ona ndingithira ngimugweta we ex ingikaharie tie ingi muno mathai kinyite mugwanja Kenya gutire bacerebu gutire by the way Deki because tumenyanaga ithuĩ gũkũ Kenya ũkoraga cerebu gũkũ Kenya ri okorwo nĩ mũgĩkũyũ tũmũĩ haha tũmũĩ gũkũ okorwo nĩ mũndũ nĩ rwĩmbo rwa hiti mĩeri ĩrĩ tũmũĩ gũkũ no nginya another country ta mũndũ ta Diamond ri is a celebrate kana ti celebrate andũ ta Alikiba andũ ta Lupita Nyong'o kaithu akangwĩraga nyendete because no ngĩthi South Africa kana ũthikũ mundu cio ni oikaine se wawiri ndwekaine wa gikuyu ha kwa ndari gikuyu atungikira nawe mwaka wa Naikuru o ndungiona mundu ani ndorera bara kana orogethi Kisumu he mundu ngikugeithia ona uti mundu njui Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ CEO wa Terrain Africa nĩ ngwenda gũcokeria aigithia a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa twambanĩrĩirie nao mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo kũrĩa Kaewa twewĩtaga Woodland Gardens arĩa tũtũranĩte nao gathabarĩ na tũkĩũrĩkia na tũkĩmahe taito ciao nĩ ngũcoka njokerie ngatho arĩa mokire magĩtũnyitĩrĩra project itũ ĩngĩ twarĩ nayo handũ hetagwo Kangode Eden Gardens tukimiendia na tukimirikia riu ni ndira kumamenyithia twina project ĩngĩ njerũ ĩtagwo Terrain Annex tu handu hetagwo Kithioko few minutes kuma barabara niho gukora Terrain Annex ni tuhotete kwendia project ino nuthu tugatigia nuthu ni turamera atiriri mundu tangihota guka haha no atucerere office-ini gwitu Ruiru 3rd floor room 304 kana no waranirie na namba ya office niyo 0794 355 161 iyo wahura office mathaa mothe ni kuyo ungiona ndunanyita no hore yakwa 0713 64 22 21 Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's work together. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugendi thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni thinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika tukwiraga tukuhoyagira Ngai agutheremie agukinyanirie na agutwikire endaga tondu riu ni rihoya ritu na tugacokia ngatho cia mwanya ni njetongo wa Karanja MC muboi wa mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthinamba korwo gi-subscribe no gi-share no gi-comment tiga niwe tutigikinyite hau tukinyite twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wenda ucio na tugakena muno ni tondu wa uria thite namba kokirugama hamwe na ithuĩ ni ngwenda kwema kio njokeria andu othe maratunyitĩrĩire hindi turari na project yakwa wa Karitu muretikira turathi turahingura nyumba turatwara na family iyo tukamucokeria ngatho cia mwanya muno nyumwe tikagira kurugama hamwe na ithuĩ ni tukenaga muno hingo ciothe nigetha gutigira maundu mothe ni mathi namba korwo makigacira na ithuĩ tugaga atiriri tuguthie tukwiragira maundu maria ungithi na mbokoro giteithika tariu mothe ranyamukire mwe kundu gwitagwo Matu Kithioko kuria tukite uko ndu wa Terrain Africa. Terrain Africa ni edia broti gothi guku bururi na ni jo ni tukwa tukumenyithia huri Terrain Africa na tukora Terrain Africa tumahetukitie na uhoro wigie wendia wa broti gothi guku bururi na guku mwena wa Matu mena broti cia muigana wa 50 by 100 daruta 40 ko 50 by 100 broti icio ciina kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina farafara na ni kundu kwega na project ino ni njeru na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno mwitikirite guthi na mbe okorwo mukirugama hamwe na project ici tukamucokeria ngatho cia mwanya muno niki kingituma wigithie na Terrain Africa. Terrain Africa ni makoragwo makiana title na tukorwo tukira matarathie project irengi kindu kia mbere ni kuhena title cia project iyo irari hau kabere. Number 2 ithuĩ tangu wa Karanja MC TV twina ambassador witu tutumite gwa Terrain Africa nigetha oke gwa Terrain Africa noka gwa Terrain Africa nigetha agaturugamirira tata ese akorwo gwa Terrain Africa niki nigetha gutigira ati ithuĩ nawe ni aturorera maundu mara marathi na mbokoro magikinya nira kuu na maundu mothe magathi na mbokoro makigacira undu wa keri ithuĩ tutitumagirwo andu a wendia CEO wa Mr Simon wa Terrain Africa niwe okaga guku nigetha atwenderie broti icio na agatuhe namba yake personal na niyo
tumbiga ta mai 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kiria na Mr Simon wa Train Africa. Undu ucio ungi twendete baigi Train Africa ni marahe mundu wothe mweke wa guthii na mbere ukorwo makigacira na kwika atia ati wewe na ciringi 10,000 20,20 20,30 na no wage ukorwo kina ciringi 200 wathi gwa Train Africa ni urakorwo kiheo mweke na njira ya kindu gitagwo Smart Investors Club. Uguo ni kuona ati no ikagia 10,000 20,20 20,30 haria mbeca ciaku cikaiganira ri ukaheo kia mauno mama nini mara ndirakuhe megi Train Africa na ni njoi no guthi na mbere kigacira tukamucokeria ngatho cia mwanya muno guku ni kundu kwega muno renda kunyita ambassador wa Train Africa guthi gata other than tata wa ese twenda tata ese guku uguo ena mabuti na mabuja okete kwendia guoya guku nigetha onanie ngai ari okuo. Thank you, how are you? Fine. Thocito cikurara igithwa nicietwe kana cikora igithia gwatuka tugwicieka atia ni kwira andu batangitwenda marigo riu tureka atia haha ni wana uriku tukire uguo reke ngwe ndukana makiri mundu ukumenaga makagane ati ni kwendwo ni Ngai guti kindu gipata ta kuigua we ukamenya Ngai ni anyendete na ni tutwaranite nawe na ungenda kumenya Ngai ni akwendete ni uri gatafari kara wona ni mutwaranite ndukana makiri kumenio andu makumenaga uguo tu guki mundu tumenete ni watwaragia andu acio maragia waganu agatumena utuko akara akimuda ho uguo tukugaga ati hau tukuregera agatarenda kuigua horo wa hori agathi akaingira riu ithu nake no hinga geithia ma fans maku merere okuo. Let me introduce to you Train Africa brand ambassador tata wa AC. Kindly say hi to your friends. Hi my fans, mkoaje? Ucio ni mundu wagitithia. Ucio mundu anare kibagare. Kura kibagare. Anare kibagare. And I'm very much happy and okay. We bata kuga ni show off tareke ndiga na indo yetu. Ma fans makwa muriega mare muturage ko kwa ngwe wa Karanja MCTV. Tumwendete muno ni tucokagia ngatho muno ni inyue tondu tiga ni inyue tungiuka kuga ki. So tumwendete muno ndamugeithia muno haria hothe we uri na we uratwirore ungikora uratwirore tuko Ngai ara kurathima na uratwirora muthenya Ngai ara kurathima o haria hothe uratwirorera uri tukwendete muno ngakunyita ugeni ni njitagwo eci wa wiri kana tata eci kana tata wa ndamurano kana uria we unjitaga kwe ngimaurega makanja mama Chebet Ngai gwendete muno mukurino wa mbere giciara mukarijini mukurino wa mbere guciara mukarijini raciarire bohoro kuna ndagoire ndiagoire na ndiarehirie na Ngai akihe kiana ti mwana kiana urenda ku mundu wina hinya ni kira tumihuthire kiana kimariru kiriru Chebet ni eguthie kunene amen thini wa ritwa ria Jesu ni imagine kone ni turahunjia na tugirahunjia tugitauraga riu we no urataura tuga guthie kuga praise the name of the living God. Leto na mwathani Ngai ni rogoco riu turenda kumwira atiriri ndenda kuga atiriri oraita urona Gikuyu nataka kusema ya kwamba ndenda kuga atiriri wewe no ungitaura kangithio ria cirikothe ndio ametie kanitha ri wari mbite kanitha wahunjagia atia nie haya riu ndaruta nie ndire kiheo kiu kia riri kia go shout ya ni kurutana undu wakwa ni urutani kumwira nake Ngai ri akeririe Samueli kimwira kina andu giake kia maguta nona akahora utaratibu oya kinanda giaku kia maguta uthi waitiririe Saulu ne waitiririe Saulu na Daudi Ndiwe no waitiririe Saulu na waitiririe Daudi no wagitheka ugathi utwarithie kahora kama iki ukia Ngai kari ndaiga muhunjio ndara confirm wega ni ndio ndahunjagia riu akinjuria ndamurano mutwe ni kana kiugo thasi ndwega no ni thoma kiugo kia Ngai baile Jehova ni muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga tumaga njarahe ciene Psalms 40 yugaga atiriri Psalms 40 verse 1 yugaga atiriri ndeterire mwathani andeithie ongiririirie nake akihugurira akigwa kiriro giakwa akiduta mutondo-ini muriku muno akindugama iguru ria ihiga andugama iguru ria ihiga akihotithia kwihanda wega ahotithia kwihanda wega akikira rwimbo rweru kanua-ini gakwa. Let me preach to you today. Today I'm the preacher. Pastor Francis. Mandiko maroiga atiriri ati Ngai ri
nĩ Daudi ũrageria kũheana ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai akaiga atĩrĩrĩ atĩ Daudi etereire Ngai akirĩrĩirie no ũguo nĩ kuuga atĩa gwetera Ngai ũkirĩrĩirie nĩ kuuga atĩrĩ kwĩna challenges ũratũngana nacio cia ũtũũro but ũgachoose gweterera Ngai o kirĩrĩirie ũtegũthiĩ kwa mũganga ũtegũthiĩ kũrũndwo aya ukamweterera utegũthiĩ gwetha Ngai nyeni akimweterera wakirĩrĩirie ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wetagĩrĩra Ngai akirĩrĩirie Ngai nĩ amuiguaga mandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai akĩhũgũrĩra Daudi ehũgũrĩra Daudi akĩigua kĩrĩro gĩake koguo no harĩa mbere ũkaigua ti atĩ nĩ kũigua ta iguaga nĩ aiguaga akwa akĩigua biũ ona kũu Psalms ndika nĩ cigana nĩ ngũkũrorera handũ wĩragwo atĩ Ngai nĩ ahũgũraga ũthiũ wake yani ũkonaga na gũkũ andũ no kũninwo maraninwo ona arĩa angĩ nĩ gũkua marango no we nĩ ahũgũrĩte ndarĩ kũu ndarĩ itherũ ĩnĩwe rĩu rĩ akĩmũruta mũtondo-inĩ koguo handũ harĩa wonaga mũrore witũ harĩa wonaga wĩ thĩinĩ wa irima rĩu mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũruta na Ngai akũruta mũtondo-inĩ rĩ ndagũtigaga oro hau akũrũgamagia igũrũ rĩa ihiga akũrũgamia igũrũ rĩa ihiga rĩ akũhotithia kwĩhanda wega nĩguo Psalms yugaga tondũ nĩ wĩkagĩra makinya maitũ hinya akũrũgamia igũrũ akũhotithia kwĩhanda wega wehanda wega rĩ agacoka agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩhiga igũrũ ndũrĩikaraga ũkirĩte ũguo ta thanamu ũrĩkoragwo ũkĩraga andũ ũrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mwega Ngai witũ nĩ tũkinyithĩtie rĩu rĩ ithuĩ tiho Ngai tũkinyithĩtie nĩguo na tũkamũcokeria ngatho ambere andũ monaga ngũ ithuĩ tũtacokagia ngatho agacoka finally kamũico rĩkore rĩ agacoka kiga atĩrĩrĩ andũ ingĩ marĩonaga ũguo makagatha rĩtwa rĩake ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wambia na glory na nowe warigia nayo hatirĩ handũ wona hinya waku na andũ angĩ nĩ makoragwo rĩngĩ magĩciria atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu rĩ for example no woe mũndũ ũmũteithie mũndũ ũcio ndakona nĩ Ngai wamũteithirie handũ one ngũgĩ wa Karanja hũthĩrirwo nĩ Ngai arĩonaga ngũgĩ wa Karanja niĩ ningĩ twara mũndũ kũ othe gagũcokerera nake Ngai akanina grace ĩrĩa gwĩkĩrĩte to Ngai ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ rĩtwa rĩa Jehova rĩtiganaga ũgoci na mũndũ so ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ ekĩrwo kaũndũ nĩ Ngai nĩ erute gũcokagia ngatho na ta nĩkĩo tũramũcokeria ngatho tũkauga atĩrĩrĩ kũhoya nĩ tũhoete tukarutwo mĩtondo-inĩ tukandwo mahiga igũrũ rĩu nĩ hĩndĩ ya kũina rwĩmbo na rĩu Ngai nĩatugĩte rĩu hau tũrũgamĩte twĩ higa igũrũ andũ arĩa maratũra rĩu tondũ nĩkĩo ũraigua mũndũ agĩkĩhũra thimũ akanjĩra eci niĩ ndoraga video ciaku kuma ũkĩambĩrĩria ngona wega wa Ngai wĩ hamwe nawe eci nĩ ngoretwo ngimania nawe kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kwaria YouTube-inĩ na ngona he handũ ũthiĩte so mũndũ ũcio ngona nĩma nĩ arona kwĩna Ngai wĩ thĩinĩ wa eci na tiga Ngai anyitire akũhũthĩrĩte tatu atĩrĩrĩ rita rĩrĩa wanyonete rita rĩa mbere wanyonete kũ ndakuonete ũgĩka ngũkuona ũguo rita rĩa mbere kũ rĩrĩa waiguire nĩ kũrĩ ngũgĩ wa Karanja ndakuonete mũkĩaria na wa mũhu kũndũ igaga atĩ mũndũrũme angĩkĩrĩte kondomu mũgwanja no nderoire video gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩigua we atĩamwĩra oi ndotige gũikia guoko na ndĩna mũkingo yake ndware so nona Ngai nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo connection wanyona rita rĩa mbere waiguire atĩa ndakuona ngĩkwenda mũno ũkũnyenda oro ũguo itakuonete na nona ciugo iria tũrutaga na kanua nĩ Ngai wĩkagĩra ciugo citũ hinya o tũrairagwo nĩwe wĩkagĩra kĩrumi hinya nĩkagĩra ciugo cia mũndũ hinya ngira manda mũtwe nake ngĩmwĩra nona ũyũ mwanake ũyũ no nyende gũcemania nake na ndamwenda mũno ngĩkwandĩkĩra message nĩ wacokagia ũkũnyandĩkĩra kũ ndakwandĩkĩire message namba yakwa ũkũruta kũ ndendire gũkuona rĩ ndoire ga video kau tondũ mũndũ wandũmĩire rĩ andũmagĩra anyararithie ta mũkũrinũ tondũ wa mũhu nĩ mũkũrinũ na nĩ araria ũ next wako wandũmĩire ona ndingĩtinda ngĩmũgweta we ex ingĩkaharie ti aingĩ mũno mathaa ikinyĩte mũgwanja rĩu gũgũthiĩ atĩa andũmĩra rĩ andũmagĩra anyararithie akũrinũ ũrĩa mwagĩte handabu rwa cũcũ ũcio kwa sanjĩrĩ uyo mama unaona na ũngĩanjĩ nako na kĩremba na ũrĩa ũranjĩra ũguo ti mũkũrinũ ũcio ũranjĩra ũguo ex ũcio ti mũkũrinũ ngĩrigwo ngĩmwa wapi full video akĩnjĩra enda utafute kwa hiyo YouTube hĩndĩ na ndio maũndũ ma YouTube enebe ni ũhoro wa ma YouTube ndamenya last year sikuwa najua ati mambo za YouTube wa manene ngĩthiĩ ngĩsearch ngĩma rĩu rĩ mũndũ athiaga atĩ akĩnja search ũcio mareka nake interview ta ngũgĩ wa Karanja ngĩsearch ngĩona ngĩthiĩ video icio ciothe nginya ra waigĩire ndathikagĩrĩria nginya rĩu ũgĩra namba yaku ya thimũ ngĩmĩoya ngiuga ĩno ngĩmĩsave ngũgĩ wa Karanja MC ngĩkwandĩkĩra message ũkĩnyandĩkĩra message ya direct no ũgĩcokie ndigũcokia nĩ kũhiti
Wangware. Ngikwandikira ya keri nduiga na gucokia no ngoro-ini yakwa ndaiguithikaga mundu no nginya ndio horo wa YouTube by the way na guti mundu ngindambite gucemania nake no ngoro-ini yakwa ndaiguithikaga thiini wakwa no nyende gucemania nawe kwanza ndaonaga uri mweka harugano na mu ngacoka ngaigua na thutha ni haretwo ka mundu karetwo kahari ngaigua ni mwakite story by the way one of the best story ya waneka ndamithikiriria ngigua ngoro-ini yakwa ndaiguithikaga mundu no ngacemania nake riu ringira Salome atiriri ndia mwandikira message mataracoke ngiona no kondu na gacia direct ngiuga yake ngwandikire WhatsApp-ini ukiributiki maita matatu ngihura thimu ngiona ke hure thimu nduoire no ni undu hindi ndari ya Ngai no kore tungicemania undu ingia kuri na ndungianyendire uigua ati no wende gwika interview na mundu tani tondu ndiari na kindu Ngai akituma ngoro civite namba yaku ngimo angithie Mombatha haya before kinyite hau uguo ri tondu we Ngai ni akurutite kundu kumwe kunene ri ndira umuthi twari horo wigira mundu atungana na Destiny Connector wake tondu Ngai ni akurutite kunene ne ukinyitie position iri andiri we ni waga kuya thimu cia andu ndiagaga he undu mwe nderutire ni ndiagaga kuya thimu ya mundu tondu ndamenyire no wigi no kindu kire gigatuika uteithio waku rucio no ndithuagira re matoyaga tondu mundu ni akiri principles yake ta we nduoyaga na ni mutugo waku na ringi uko wi busy we no uko wi busy. Let me explain to you ni muthenya umwe kungigatuka ri ngoragwo hurirwo thimu ta 50 taru thimu yakwa ndiri nayo ngoragwo hurirwo thimu ta 50 ndahurwo thimu ta 50 ri ndina WhatsApp ta 1000 ni tondu wa charity citwikaga ri uko mundu ndeithia na kina ndeithia na kina na nduhota guteithia na kina ndihota guteithia andu othe riu sometimes taru ri thaisi ri ndikuma tu kuma kiroko ri ndikinya gwakwa thenya cio tuku ngurie ese ukomba gucokia messages kana gwika riu ni rejekaga ri ndia ngageria gucokiria ngota gucokia no na cikara ri ni njokagia taru no wakuhurire thimu niho ngokaga ti ati wahurire ni rone ta missed call cia wakana wathire atia ni Mombatha ndathire ndathi Mombatha ngithie ngikena na tagu no nguthire ngina no ngukena ni ndigaikara maisha mene ngugete njaga gukena ati ndu andu ni mari aria ndio maritie uti uru ndekite ni no ngucia kwa ndarutite na mwiri ni wakwa ngaingira mai-ini ngethambe to Mombatha ndiakire kuona nyamu nyamu ire kuikire Mombatha ati ndathi kwirorera njogu mai iguru ati kana ndathi kuona ngari ta ire kuona Masai Mara mai iguru ndio ndiga gwikenia magiuka andu maikiruma na musteri kwa sakulini wa githomo gitu maikiruma no marumanire handa cokeirie ri ngwiciria nake riu Ngai akimenya hindi ndetagira ko ringi ndiekire kaundu kau ndungiamenyire mwiri tutako maria na huri yake Ngai ni wane ko mwiri ndu wita go wa Karanja ngimwira ku babwira nyane kana ta miethire nginde chokari message reke ndemekora inbox ngimwe akanya ne kana ndabothire ndonekire reke ngamukora na hoda ingiri by the kuingira Facebook mundu wa mbere gikwanya muicio igitire video icio ndokire inbox yaku direct guti mundu ngindaingiria inbox gikuria we ni wa Kenya ne kana we guna na ndakurire thimu nduoyaga tathire ro account yaku ya gwa Karanja na yakwa ya AC ukijira he ndie na video gitire ndiko kumenya na ndini ndaiga ndemiane namba yaku na tuthirie muno ukihoya namba gikwa wako sasa ndage ndiko inbox tondu wahurire ni na mbere ndoete niyo wahurire nayo tukiaria ndatirendaga on Friday ukirwa thimu on Saturday nguragia kana no twike show yo Sunday ukijene kiki arakaria esi tondu arafu ni ritwa tata ndio kurere imire ndakorire ndothe mapostete video yo ku online makiugaga no arakaria tata undu cio gikimakia muno no ngiuga kodi ikiri uguo ringiri yani mundu no ne njira njuru ya huthirirwo no kuria Ngai ndari no gutire njira Ngai atangigera agikumiria kuria wari akenda gutua kiria we uri so niguo twarithie nawe ukijia to biti mutia ngorire ku Sunday abende mwetereire hau ni undu ngoro yakwa ni yambite kwiririria kindu kiria ndathi kumiti nakio na rimwe nto igino waga andu naga mundu atura igino niwe Destiny Connector ko ringi wanjiri tondu ria wakwa wacokio kinja ngikuria batigo kako ndaiga wikaga interview Nairobi to ni we ciege ma andu othe maikara Nairobi riu ni ndeciege kwa sama celeb mothe ri magikana Nairobi asa ndi celeb aya marakwirorera niki o muramwirorera niki celeb rike gituba celeb ti ndi celeb Kenya tutikire twakinya kire ya thikiu kia wanjiri celeb gutire Kenya gutire ba celeb gutire by the way Deki because tumenyanaga ithuĩ gũkũ Kenya ũkoraga celeb wa gũkũ Kenya rĩ okorwo nĩ mũgĩkũyũ tũmũĩ haha tũmũĩ gũkũ okorwo nĩ mũndũ nĩ rwĩmbo rwa hiti mĩeri ĩrĩ tũmũĩ o gũkũ no nginya another country ta mũndũ ta Diamond rĩ is a celebrate kana ti celebrate andu ta Alikiba andu ta Lupita Nyong'o kaithu gakagwiraga nyendete because no ngithi South Africa kana uthiko
mundu cio ni oikaine so awiri ndwekaine wa Gikuyu ha kwanza ndari Gikuyu atungikira nawe mwaka wa Naikuru Wado ngena mundu anyi ndorera bara orogethi Kisumu he mundu ngikugeithia ona uti mundu njui no riu ati tondu ni turauka ha TV ni na ngui wa Karanja ngirore ndu ngi twendi na ni Gikuyu riu ni ndigitendeka andu mahuhie na guku bara ni ndamera ndi cerebu kunyiha ni kuo gutumaga Ngai we mundu Ngai ndambaragia mundu ori thi iguru ambaragia mundu onyihaga we nyihia akakwambara we nyihia akakwambara akurathima ringi akonona haha uri ni we nyihia akakwambararia but most of the people age akaritwa tu na ti kunene tau most ri thwa kurino ri ni turi kiundu gia kwiyenda fulani ningi na rwimbo ndeciri no kuria kurino itu ni marumenya muno na ni mararwenda muno ndathie kesa ire ndaigua akurino igana rimwe ni mahurira ruhi uguo ni maramenya esino ri thini wakwa nguma ndi na roho wa kwira ni ndi cerebu guti kundu thiete my friend guti kundu tuko tuthiete Riu twatungana nawe muthenya wa mbere twatungana Sun is Heaven nyukunyona ngikena muno kwa sana ndikanaga ona itonete nginya oya kamera akahari na aria angi ndokire nguhimbiirie uguo ngenete muno tondu ndaigire ni ndaiguire ni ndacemania na mundu andiriragiria gucemania nake in fact amenyete YouTubers aria angi othe mundu ani ndoni YouTube ngira gucemania nake ari Ngugi wa Karanja na tondu rwimi rwakwa ni rwahoire Ngai rukimwe mundu uyu no ndaigaga ona waga kunjeta ni ngagwitina ihoya ukanjeta kia hinya ikikihoya Ngai igwe aikage ciugo kawida fia ya bagaruragira mundu nguo ukwa kwaruru niki na nduraigwa waririo so ne ndakenire muno na tugiuka tugika interview ya mbere ya ndakire ukadon kia fulani ni arire tahiti andu magikwenda na andu makinjethekera in fact ona ria kere wahurio kinje andu ri ni maigwo coke ringi ndoka ni wanjiri ciugo na bendu menyana wanjiri ciugo ndakwirire atia to ndaukorire na tuiritu tungiweka interview ru ngari gutugukuhiriirie niki ndaigua uru ndari aire toru mamukwiriria makwiririe mbabos uyu waki na ni maramenya mundu uyu riu nie ndenda gwitanio nake kwa sababu ndienda kindu kingita mbica ngore yakwa ni raigua ni kinyire ukinjira eci wina kindu thiini waku take your time na ni ugatuika mundu wa bata we ni urabatara kurugwo wega hecho waje twara ni Heaven handu twari yaka guku iguru indo twina iri twa cindika na uririkane guthe ndokite njikite full neck ya maroon na skirt ya jeans na sport na kumbe sport ni cia mundu mena ndokire ndunginjira ya kari ndakwiraga guti mundu ana munjira sainete na kirato ya fira na skirt ya jeans na full neck ya maroon ici nicio ngia affordire Mwa ngejirire. Asa ora itu tioi. Tugacia tungurani murirawe. Tugateni ndatishaga kuguo. Kumbe andu mandoraga kwa sababu uria ni kandorie muno Victor Kinuthia ni kandorire muno. Ndiye waka randoranira ndi smart. Kumbe ni ubwaki ni ura mutwe. Igare gukorire ubwaki. Iga na niguo ndagicikite niwe. Ndakwirire atia? Ukinjira eci wina kindu thiini waku. Na ni urabatara go take your time. Kindu kiu kithiini waku githondeko utuike mundu wa bata muno no kithiko gweta mundu no waje no wona mundu fulani wa rucio no githiro kindu ari tutiraranite wega githiro ndugite wega ndi nyungu-ini no ucio wothe ucokerere Ngai rito ria Jehova rirogoco no muthi uyu nikio kwina mundu witagwo tata esi ku Destiny Connectors makoragwo mekuo sometimes na njira andu atiriri njira andu ingi muno kwina andu ingi muno na ku atiriri kwina andu ingi muno ungienda kuhurira thimu ni urenda kunginyira ni njira mundu atiriri njira ria huthu ungihota kunginya nyandikira message ndumagirwo message makiri ya ngiri imwe no ngageria gucokia no ndicokia rimwe thimu ya wahura woyo ni mundu ngiri tiga gwika tondu na thaa ici twi recording ndingioya thimu na nukuhura ithaa tariri igukora thimu tigana rimwe no ndihota gucokia ciothe you know tondu ndi mundu na ndi limited muno no he undu muingira mundu wirigagire Ngai tondu wa connect na kiria giothe wendaga na kiria giothe we wendaga Ngai angiona mugatungana na mundu gwitwo kahari no mugatungana nake tondu njira cia Ngai na cia mundu itihanaine eci uyu haha na riu na ndagwethire na niwe wanjethire riu nie ria uria ingianogire gugwetha na mathaa maria mothe ingianogire guku explain na niki ndendaga Ngai akimeheria mothe tikari we niwe urahurira ugoka ri ukinje Saturday kaga interview saa mandi thaa cia thaa ithatu ndiari ku ithatu ndiari keno kiria golden tene wokaga tene no riu thiku ici ithuĩ tugwetagirira kari riguo
ndiakehitire ndikwenda kwĩra mabasi maku ĩ no rĩu ndũkĩnyambithirie rĩu ndũkĩnyambũrire atĩ rĩu tũgwetagĩrĩra ithiroro wega twĩhokaga Ngai irio sometimes grace nĩ ngũrani tene ndaigua wahũrĩra thimũ ngaroka ma ndakũragĩra thimũ ũgakena ona wĩ mbere andũ ũkehera nĩ arahũra sema mbaba Tonda kũmĩria mũndũ ratwĩrĩra atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe wendaga Ngai arokĩrehe hakuhĩ nawe arokĩrehe hakuhĩ nawe na we ũtwĩroragia na rĩngĩ we nĩ ũgĩkoragwo wĩna influence ya mũthemba na nĩ ũkoragwo we nĩ ũkĩigua wĩ celebrity thĩinĩ waku ona we gĩaga time ya kwenda kũmenya mũndũ ũcio no ũkorwo nawe destiny connector na Ngai nĩ atũmaga Ngai angĩona mũndũ atũmire mũndũ ndangĩkinyia kĩrathimo harĩ we nĩ akĩndaivataga yatĩ tarĩu ũngĩkorwo we rĩ nĩ wa no iro na wona esi ũcio ndũngĩthie gwĩka atĩa kũmũmiti tondũ rĩngĩ circumstances kana situation ĩrĩa mũndũ nĩ kũrĩ andũ angĩ monaga atĩ tarĩu rĩ no ũteithie mũndũ ũcio nake agatũma we ũteithĩke wanyita to we atĩ ũrateithio we no we gũteithĩka ona we ũrateithania kwĩ mũndũ tarĩu nduĩte family wakaritũ no mũkamĩthondeka mũmĩthondekete na mũndũ gwĩtwo Kagoni Ngai no amũrathime inyuĩ nĩ ũndũ wa ũmwekire so rĩmwe ona ithuĩ onoko mũndũ nĩ igua atĩ rĩu ndũkĩigua we ndũngĩenda gũkinyĩrwo nĩ andũ a kawaida wĩnyihagie mũthenya mũkageria kwarĩria mũndũ ndũĩ mũndũ ũcio ũgatũma we ũkamũteithia nake Ngai tondũ nĩ aroraga kĩrĩa weka tarĩu rĩ ona nĩ kuma njũke kũndũ ũngĩ atĩ nawe Ngai ndakũrathimĩte wandeithirie Ngai nake gĩgũtemera njĩra ĩngĩ weka wega nĩ ona nĩ ndathimĩtwo ũkĩagĩte kũrathimwo nĩkĩ na wĩna mbia na wĩna ũgima wa mwĩrĩ na tarĩu ndokĩte kũu wĩna kana kamwe rĩu wĩna twĩrĩ kĩu to kĩrathimo onokorwo nĩkĩo gĩaku ndakwĩra ũke ũnjambie Kari nĩ ona tacenjetie Kari nake rĩ nĩ athiĩte wega tondũ nona Kari tene ndaragia arĩ mũndũ mũkuru taici no igua nĩ arakĩaria mũno akiuga nĩ wega na arathiĩ wega Kari atũgĩbara mũhiki na no wega tondũ kũu nĩ gũgĩtĩka thiĩ kangĩmara mũhiki Kari ndangĩkorwo rĩu ona tũrarĩ na birthday yake ra celebrate wega no na mũndũ atũrĩte thutha wa kamera rĩu ararĩ mbere ya kamera ithe nake ndona nĩ athiĩte wega na nĩ tũmahiga tũu twana kũu nja tũgũcogothete mũno rĩu nĩ maũndũ marĩkũ Kari aragerera ta ngeci nĩ ta marĩkũ Kari kĩrĩa aragerera nĩ kũremwo nĩ gũchoose kĩrĩa arenda tondũ maiyũrĩte atĩa tondũ matũra maigua Kahari ũkarehwo kamera-inĩ ona ũrĩa mekũ-expectaga makao nĩ more than that rĩu kĩragerera nĩ kũrigwo haha nĩ kĩingĩoya nĩ depression ya gũthura nake we mwenyewe akorwo depression nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe rĩu nĩ maranyenda rĩu nake akaigua nĩ ahitĩte gũkwe mũndũ rĩu ekũneneha tũkĩrei ndangĩneneha Kari ndambũrire atĩrĩ rĩu ndũkĩhere thutha wa kamera rĩu tũhe mũndũ ũngĩ wĩra ararega ndũkanaime hau Kari tũgiginyane tũtirĩ tũragiginyana tũthiĩte kũ bata nĩ atĩ ndũkarekie gĩcũrĩ we nawe wĩtĩkĩre icũrĩ ciaku inyitwo nawe tondũ kĩrĩ mũndũ mwega ndũgiragia icũrĩ ciaku this is my belief as a person nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ gĩthima gĩkĩ Ngai atũheire rĩ nĩ gĩa kũnyuithĩria andũ aingĩ mũno nĩgetha matuĩke a gũteithĩka we wĩ mũire wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na kũrĩa guothe tũkoretwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũteithie andũ arĩa angĩ othe no nĩ tũkwenda kwĩra andũ atĩrĩ we are still limited tũrĩ andũ rĩu mũthenya wiki rĩ twĩna thikũ mũgwanja tũtingĩhota kũ-extend makĩria mau mothe no ithuĩ twatua gũteithia mũndũ tũteithagia harĩa tũkũhota twagũikia mbere harĩa tũkũhota gũgĩikia mbere na maũndũ mothe tarĩu nĩ wonaga rĩngĩ andũ aingĩ mũno tarĩu thaa ici kwĩna andũ aingĩ megũkora andũ makwĩragwo methere wĩra mahana ũguo Aikorwo wĩ wĩra mũcokagĩrie Ngai ngatho. We mũthurima nĩ single father wa twana tũu. Anjĩrathia na nduthi yake raiyũ. Aranjĩra rĩu eciri niĩ ndetha wĩra. Ona ndanjĩra ndĩmũhe mbeca ndetha wĩra. Ũkaigua biũ mũrigo wa mũndũ ũcio no wende gũkua no ũkamũga current ndĩ handũ njiguĩte wĩra. Tondũ andũ matuaga tondũ ingĩ nĩ wĩkaine rĩ wĩna influence ya kũnyita andũ. Kwete rĩu hĩndĩ ĩmwe nyingagĩra live ngũgĩ ya TikTok. Na ti kwenda rĩngĩ nĩ nyingagĩra kehũthĩra internet yakwa mũthĩ. Connected na andũ marenda wĩra. Ngokaga kũra hau comment okorwo nĩ wenda mũndũ wa wĩra. Nawe comment okorwo nĩ wenda wĩra. We nĩ wĩra waku gũthi go verify mũndũ kana nĩ mwega kana ti mwega. Nĩ ndũgakendeke ningĩ mũici ugage wa mũrutĩra live-inĩ yakwa. Ukona yani ngona nĩ rĩu nĩ nyendete gwĩka wega no ndino hoti ũcio wa gwĩka wega. Ngekora rĩu ũndũ ingĩhota gwĩka nĩ kũrehe connection ya andũ aya. Ndĩna platform ĩngũrehe connection ya andũ aya haha. Yoko nĩ wĩra ũretha nawe okorwo nĩ wenda mũndũ wa wĩra tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ nginya ũrenda mũndũ wa kũrĩma kwĩ mũndũ ũrenda mũndũ wa ndereba kwĩ mũndũ ũrenda kĩndũ fulani no ndingĩhota gũcokia message icio ciothe so hĩndĩ ndathondeka platform ĩyo rĩ na ndĩgĩrĩ ngũmĩtĩra mũthenya wa papa sere ndĩmĩrehaga rĩ andũ acio magoka kũu
ukandika ni wenda wira nake ndenda kwandikana ni tuinuane to guoko komo tutingitura ithuĩ twihocetie he Ngugi uguo andu othe mokite guku twihocetie hari we kuguo nawe ni ukuremwo ni gukinyira mundu uria ungi no eci no ahote kumukinyira kana uria ungi nake uhocete mwena ungi na kana no ahote gukinyira mwena ucio ungi so let us work together tuone ati ni twahota gucenjia society ndaigire ati kwindi tu rimwe twiriragiria ugatiga kindu tiu kaigaga nie ni ndakora ndi Ngugi wa Karanja ndateithirie Karito ndateithirie mundu uria ungi eci wawiria gereire moko-ini makwa tutangikona ngoma tutingiriganirwo no ko mundu kana ngoma ciake cia muthemba cikamuharuka akariganwo ni wega uria mundu namwika no hakiri cia mundu rikamwe ndikariganwo ni muthuri uriku so wega uria wekire nawe ni guka gwetha we wi mukuru kana ri wakahota kana hoti kona wega uria wekire ni ndu he mundu wateithirie na guo wega ucio no gakuma thutha turago ciko mundu rikamuma thutha njega kana njuru tondu we wekire no igakurumirira ku ni wega andu merutagire gwika wega andu meke wega guku gwetagwo Terrain Annex Matu guku nikuo tukire na kambuni ino CEO wa Terrain Africa ni okihaha nigetha you know nake atwire uria atuonire nake no kone atuonire atwire na reke ngwire CEO uyu rimwe ndari we ndacokie kumwenda thutha ndaigua ndimumenete muno niki tondu ekite atiriri akera director ahurire thimu manyona guku YouTube ino uguo manyona ri makinje ndenda gukuhera uka CEO ngocuke wi haha ngocuke uria gwathi ndamwira ndeto icio reke muhe horo kwendera kumenete muno ndakuna kosa ndamakora golden ngaigua ta ngimagĩithia gwathiĩte atia makanjira ni mekuhe wira na hindi yo ri manduta guku YouTube akira director ahurire thimu no aririkana oito Kamau Kamau akihuria thimu Kamau ni Steve Kamau ni we Steve and we the director of Terrain Africa nekora thimu icio akindera mathaa maingi akinjiguthira mekuhe wira matiga na kuhe na reke ngwire renda igwire kathimu kau ndakori murata umwe wakwa na reke ni muthenya mwe nitugika show ya riri ya the power na ti power njega kiugo kiu nikirora hinya wa riri wa guthi gutangatha kioneki hinya wa guthi gutangatha kioneki kioneki gĩaku tiga gutangathaga ngithi ngikora murata ihenya ngai teto ni kampuni ya mugunda irenda kuhe wira mani nie ndaumira Steve ucio ndahurire thimu ingi akijeke toni na CEO wakwa hai maikara thikũ ithatũ igithira ngĩhũrĩra Steve ucio ngĩmũria kaĩ mwanjĩrĩra wĩra gwathire atĩa tũranĩire na CEO aranjĩra atĩrĩrĩ reke twambe twĩbangabange mwakĩhũraga thimũ mũtebangĩte nĩkĩ ĩtho ndakĩonete ndona we mwakĩhũraga nĩkĩ na reke ngwĩre magĩthiĩ aya magĩthiĩ magĩetha kũndũ influencer makiaga ona kuria mathiaga ri nake ora wa matumire amaribaire kwĩ Ngugi niguo kimaribaire kwĩ Ngugi wa Karanja riu muthenya mbere ngĩuka ngimakora kuu na tondu ndakĩna mbica Steve ni ndamuonaga kiria ndamuonete WhatsApp jana yo ni ndamionete arabu ri ndiekaga ati ndiamenyaga wega so ria yokire makĩngeithia wega muno kwa Steve ni mundu auka kenete no akĩo ni atwendaga igua hau twina prophet na thuti uyu ni twamwitigagira ni mundu okĩ gutwa president Steve esi rona ngimuria akija una nikumbuka ngimurasa akija akĩngũrĩra thimũ menye no aure ngimwa kwasa inyuĩ ti inyuĩ nikimwagira guku ndaigua ta ingimeka tuka kwaria na Ngugi tubange horo wa wira ngiga ithi ndurona guruki muhure thimũ mukiona riu ni ndingĩhota kugwendia muka nginya YouTube yenyewe haria njikaraga riu ndiho muoka riu haria njikaraga niho muoka magika so ndaraga uraria ndu nawe ni wanyumire wira we no reke ngwire Ngai ni igite atiriri Ngugi wa Karanja MCTV na kambuni ya Terrain Africa yanyita no guo he hinya ngikarehe wa gutwara eci na mbere maiko hau ukiambi kutangathaga ukijana kambuni ino ni ndende kuhe wira ino no igukuhe wira ikora riu ri na ni makuheire wira na matihete wira tanjira magicoka ri uria mandwarire ngathurirwo ri ona tindu Kenya marathura ngai tu makwetwo tondu kwari kwandike ati ona CEO ware kana director ni ugite ni ona influencer no na ambassador kwa sababu wira mari manyandike ti wa ambassador indi no ni mekaga ati uguo kiuhuthu riu mokire makinyandika ndi ambassador ngai nake no riu maheire wira riu ngikena ngiuga riu kiranio no niki ciguire mundu arutaga reke ngwire rimwe ri ni wega ndukanoe kiugo kia mundu wothe uraria kiurire kingiguteithia ria Steve ahurire thimu akinja ni mekuhe wira wa migunda ngimenya o rimwe iguru riakwa ni riahinguka uyu acoke arihingiririe na igua ndimumenete muno ndagwa CEO no ta confirm ite ngaigua riu CEO uyu ngimaruke namba ya CEO ucio kanjira aca reke nini tukwaria nawe
but there was a destiny thini wa Steve ĩrĩa yatomire nake Steve akenya na gatirĩ ngarari mũndũ nĩ eci kazi ifanywe so far so good very fast atukendana muno Tibwendanĩte muno tuko twendanĩte muno kawe na ngarari na ndeto yo ndirakara we ndirakararia ndĩ kũrutaga wĩra ndĩ mũkorwo mwĩ kũu yes CEO wĩ mwega niĩ ndirĩ na kaũndũ karibu sana we watuonire kũ reke nyambe ngeithie mwĩrore Mageithie, andũ areke ndimendete muno tondu betting ya ESI nĩyekĩirwo Australia na ĩgĩgĩkĩrwo Boston na can you imagine ngwenda gũthomithia ESI kĩndũ kĩa mbere ndũngĩteng'erania na kĩoneki gĩtakinyĩte ona ũngĩka atĩa CEO no arĩagaga uko tusaine marũa maya twite mũirĩtu ũcio no ngakorwo itarĩ kuo gĩa kerĩ destiny connector waku ndũngĩmwagarara you can never outcast your master rĩrĩa rĩ ihiga no nginya ũrĩ batare kũrũga mwena ũrĩkũ tondũ niĩ ũrĩa ndanyitithanirio no nĩ thimũ ndahũrĩirwo ngĩtwo na nĩ ũrĩa ũranyitithania na Ngũgĩ Matiũi-inĩ na Ngũgĩ no nĩ maragia koguo rĩrĩa twokire gũcemania nake after mĩaka mĩingĩ tũcemanie na Ngũgĩ anjĩrie we nĩ wanyitĩra tũtũ ndikumugweta muno no nĩ mũthuri mũrata witũ mũno tondũ nĩ ahetwo kambuni ĩngĩ kwendia so kũrĩ maũndũ Ngai akoragwo abangĩte na ithuĩ tũkebangira maitũ no ma Ngai nĩ makinyanagĩra nigetha aconore maya maitũ ũguo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra erorĩria itũ nĩ mwakĩigua ũrĩa twacemanirie na ESI nĩguo ndĩrenda gũtarĩria na ndĩrenda kũmwĩra ithuĩ tũgĩcemania na ESI nĩ tũikarĩte mũno by the way by the way reke ndĩmwĩre Ngũgĩ niĩ Ngũgĩ ndakũmenyeire kwĩbanga harĩ my cousin witũ my first cousin twendanĩte nake ũkoragwo Mũrang'a ĩngĩakinyire show yaku Kameme anjĩra ta wone tondũ wĩ hakuhĩ kũhikania rĩ nigetha ũiye to tips na nĩ ndĩmu koguo rĩ tũtikoragwo tũtihithanaga nake tũmaũndũ rĩu nĩ ndagũthikagĩrĩria mũno nigetha njoke gũcemania nawe rĩ twambĩte tũkamenya ESI mbica ĩyo ya Mombatha nĩwe kũrĩa Steve witũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ rĩ tũngĩkĩoya no kĩhote gũtwenderia mũgũnda na gũkũ kĩmũndũ kĩaganu ndũĩ twahũthagĩra rĩu marĩtwa macio bebe no reke ndige kothe bebe no wendie bebe no bebe no iwe bebe no wendie nikĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũĩ mũno maũndũ ma kũingĩra no igua rĩu niĩ ndĩra concentrate na Kameme no rĩu rĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marekĩka gũkũ mĩtandao-inĩ ngĩambĩrĩria rĩu ndoka office ngambĩrĩria kũingĩra guo ngamũfollow ũguo nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ o ũrĩa mũndũ arĩ na subscriber aingĩ na follower no guo angĩkũrehera andũ tondũ andũ aya maramũfollow rĩ nĩ oroyo nanyita ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we rĩ mũgerie no tũtanamũgeria rĩ reke twabe tũmenye atĩrĩrĩ mĩthingi yake rĩ nigetha amenyeke rĩ nĩ haumĩte niĩ ndarĩ na influencer rĩ ndatagetete harĩ we na kandenge rĩu niĩ ndamafolagwo ũguo tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ based mũno na Ũkristiano rĩ ndiendaga mũndũ mũtũrĩku nĩ rĩu ndĩrona waganu rĩu ona Ngũgĩ nĩwe pastor mũndũ endaga kĩama ahetũkaga ngui agathiĩ kũrũmwo nĩ mbũri Steve witũ rĩ abumenye kuri ũndũ ũrĩa athuri twaragia na ũkamenya kuri tũthiri athuri makona rĩu okorwo Steve andehera haha na twĩrĩtwo ũngĩkenda kambuni ĩgwe rehe andũ aya na wanyita rĩu karigwo yangĩkorwo nĩ ihiga rĩake ararehe gũkũ koguo nĩ ndendaga rĩrĩ the decision ĩrĩa ngiumana ya kũrehe mũruti wa wĩra kũu ĩgakoragwo maita maingĩ rauma nake koguo nĩ ndathiaga ngamũblock agoko mũthenya akablock githĩ mũndũ ũyũ ehingĩte kũrĩa kũnyua nĩgetha aheo wĩra kũndũ kũrĩkũ tondũ nĩ arona maambassador maheo rĩ magoka matongete yes so ũguo nĩguo gwathire nigetha nyambe ndũgamio ũyũ rĩ nĩ tũkwĩrwo kũrĩa twetirwo mũcemanio rĩ office ĩyo nĩ ithuĩ a mbere gwĩka atĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gũkinya kũu ona kambuni nene ciathiaga no itiakinyaga harĩ ithuĩ twakinyĩte tondũ nĩ ũndũ wa mbere itanathiĩ kũu nĩ nderĩte Ngai ũreke twĩtĩkĩrĩke twakinya kũndũ kũrĩkũ mũndũ ũcio rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mwene kambuni na hetwo contract ya mwaka mũgĩ no already nĩ mandĩhĩte mwaka ũcio kĩrĩa ngwĩka ngũmũhe mũndũ ũmwe ũkũmũteithia akĩgweta rĩtwa rĩaku rĩu tũkĩmwĩra atĩrĩ ithuĩ tũtikuma haha no nginya rĩu tũhe namba yake na tũthiĩ tũgĩkũhũrĩra rita rĩa mbere nĩoire nĩ nguoya yakwa ndagire kuoya ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Ng'ania na ndaheo namba yaku nĩ mũndũ nĩ kasini rĩu ndikũgweta ũrĩa ndũĩ matigakorwo rĩu matirĩ in good terms tondũ ũrĩa nĩ athereirie njĩra Matiũi-inĩ no nĩ marutithanagia we ngĩmwĩra nĩ kasini yakwa na arutaga wĩra na county government yakwa ũrĩa nĩ mũndũ mũnene nĩ ũmũĩ akĩnjĩra ũcio rĩ nĩ wanjĩrie nĩwe right man wa governor koguo ngĩmenya nĩ ndakuhĩrĩria mũndũ ũyũ na power ĩngĩ tondũ rĩu no nginya ende komiti tũgĩthiĩ muthuri ũreke ngwĩre ũrĩa twamwĩrire atwĩrire ndarĩ arota endetie mĩgũnda nĩ akĩrega no akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmũhe chance
tugithie mugunda nake one na agituria atiriri undu wa mbere mukorwo ni muheanaga taito nie ngumurutira wira na ndikamurihio na gathumuni ni ndi kuheaga cugo kokendia migunda tugithie tukiuma hau project area itu yari kaya wa tugithie nake Ngai nigetha onanie kigongona kiria kihanditwo thiini wa teri-ini kiama endirie na thiko twendi atari aratutia gathumuni ona kama uguo riu nie njukaga kou ki ndari aturia kana nitorendia kana ki ngimwira atiri riu mugunda ri twatigarie iwanja igiri na ndirikania ga commission ndingirengerwo mwana witu ne mwana witu tukari tigatire mwana witu tukari ndenda kurehe atiri maundu maya mothe mari ma Ngai endaga tu base ihiga riria ngugia guguthomithagia uhoro wario ati no nginya handu ihiga-ini nawe ukorwo ukindikire kwina Ngai no igua riu ni atwira ati ni Ngai uratu put off inyuĩ ni murakira ni mutirathi na njira iria njega ndirenda kumuhandira haria muthingi-ini ni ithu acio tugithie tukimendia na thiko twendi wi muira na ngiua uria watwiri ugitwira yoko ni ngumurutira wira mukamba mundehere taito iriku ici tugiruta taito cia mbere tukimurehera tukimura ici taito akenjia riu murenda atia tukimura ithu na nitucaitie mugunda ungi turenda riu tukuhe wira akenjia ni ndie ndiretikira uhoro uyu wa migunda YouTube ino yakwa ngandi miakite thiku ni aheire karugano mwahota kunyamburithia ngimwira aca wethi ore wahingũrire YouTube channel akenjira uhoro wa fasting nake thio wehinge Ngai akwira ni kambuni ino no ho tugoka twiko uri akihe tukirugamia project iyo nigetha tuthondeke igongona ria kuheana title na agitua ni agatuika MCA na ndagatũrĩhia ndiamenya kana ni Ngai uratugucĩrĩria ũguo ngugire ni akũra onake riu handio kana ni wabuataga ni uma kambuni ino na agithie kambuni ingi na ngamenya haya ndenda gukwira nake Ngai operator agitwira atiriri tutie na contract ni ndagĩtũrĩhia ithuĩ tutie na wĩiru ni athie ni ngira Steve witu atiriri angikorwo Ngai augite tuguka he ngugi tutume ahaimba iguru we ateithike ithuĩ tutigateithike ni twa muririsi ni twa muririsi athie no angikorwo ngugi tugateithikira moko-ini make kambuni iyo athie we no we ugacokia kundu kuriku ni atumure kanua gake kambuni iyo yamwandikire kana ni endire kiwanja ona kiriku na ari murihe igwa kurumia ona mweri ndira gukuonia atiriri kuri riri kuri kibali kiandamanaga na connection ya andu ati nie na kahari no tunyitane twambiririe biashara ithereme no tunyitane na mutumia fulani ri ikaga gwikate tondu Ngai ni athondekete connection ito na kahari uguo niguo gwathire riria wokire ri aya makinjita mena tata Karo makinjira atiriri bibi no itu ri reke itumioage tondu ni werutagira muno gutire function twathiaga okorwo ni nyumba iraheanwo ni ukire nona o twathie handu wiho tukiurania atiriri ni wekate na tiwe uramenya Ngai ni arakugucira kuria turi nigetha tuthondeke muthingi uyu twinaguo ngugia giuka twina esi tugicamania haria ananas magitwira atiriri tondu ithuĩ ni twitaga ta family ri mwana umwe wa family ino angikorwo ni aragie kari tungimuteithia atia wanjiririe atia he bebe no wira ona afadhali mutikandeha ateithike mundu uriku uyu ngimwe matangeithio ona madakwendete na mandu njokerie guoko ma riu ndia mubure maundu na tibia riu ndia mubure maundu atoe gwire tondu aleke ngwire ngugi kuri andu meciragia kambuni ya Teri Africa ni mbeca kurihaga muno nie ndi muira wa netwo ni kambuni nyingi ndi hau ukioya thimu nie ndaonaga thimu icio ngahiukanda tondu ni wamenya riu Teri Africa ri tiga ni gukorwo ni Ngai uramiambarariria aramiiga ihiga-ini ni gukorwo ni raderifari tungiriku nwanyita ukinjira riu mwanjita hau ananas na Karo nie ndituaga matua ndi wika ngithie ngira Steve akinjira atiriri uguo niguo moga ihinda ria gikinya tukibanga kwari Tuesday muthenya uria mokire nake no twi kuria Golden Palm ri nie ri si by the way ndokaga haria ndiu kana ithu arakena no ni ngomania iri taragithe wanjere wira na Steve ni ranjiguithia wega muno riu yokire gika interview tondu ndaikaite hau ri aga interview nie ni CEO wa Teri Africa gimenya mundu ti ungi wanyumire wira ni uyu we ndingikwenda we ona ndi smart ona we smart ona we na thuti giwa abona mundu we na thuti ri ni umukipaga distance ndio kuna mundu ucio na kirathi na lifestyle ma ithu no mutu na mabuti na nona ratwana ndenda kwira muthikiriria uria Ngai aoperator ndui kuri andu mahenyukaga na maundu mao kuri andu angiagithia toro ithuĩ twage toro ni undu waku na we ndui riu ni manjita mena Karo
your health coach tata wa murio tata wa murio makinjita haria ananas ngiuka ni ndikaraga muthenya ucio twatindite twina function tumite na inyue ya kuheana nyumba makinjira riu ri tugwika atiriri akinjuria kana ndihaga ngugi ni ngimwe ndirehaga ngugi eruteirio o uguo giki atiriri nigetha ngugi kioneki giake gikinyanire gia kuona ni ehanda ri he wira ngimuria riu ngumuhe wira wake tondu riu esi riu twakuyaga we tare ungituika influencer karo kiuga ona no market right ngugi akiuga aca mundu niwe tukuhuthira aingirage kuria thiini agatwira ka kambuni ino ni njehoke ari ambassador ngikiurio uria ngukuriha ngimwira atiriri we ni ukunjira uria nguriha mundu ucio na uyu no umire na mugambo ucio na nikio kino umuthi uyu esi uria mwendete wira kambuni iriku atiriri na ni handu ndogorire he handu gubatara guthondeka habu sara gongererwo ni gongererwo hagwika atiriri habu sara tutikwamba kwariria no amenya ni ngoro njui mundu uria wakurutire gicagi agikurehe Nairobi kana thutha wa wiki igiri ni akunirie matharau we wagirire kumenya Ngai amuhuthirite thutha wa thiku mugwanja ciathira ni uguo na mundu ucio ndwagirire kumurakarira ni ahuthirirwo gukinyie kuru o to ria ngari ngugi ino yaku we nayo haha ingiturika kuguru na nikurehire matu ugicoke turike ndungimite kana umicine aca ni rutire wira wayo no ni harire na kaundu kanini ga gutuma ki uguo niguo andu mariganagirwo ni uhoro ucio riu nguthomithagio horia kioneki gikinyite riu nduthikiririe uyu riu tugucoka tumatanie biu kina gukira Steve uria by the way yes tondu weri aratua matua make no Ngai kuri matua marekete aratua ni no ni ngukanga mwira atiriri esi otwathie project uka make sure ni wage na ki na ka plot otwathie project uka make sure ni wekate ni wage na ka project akinjira ndari haimba ndege oni no ni akunjira ngimwira ate wagenia wiki ino wendie plot iria ndakimwira ukenia ate sorry eke wira ndu twendaga tugakenio na mawira kaura cia ngwiciragia ate no oi hindi ria ciothe ugakorwo ngugibandikite timu nene o appreciate mundu kuringana na wira ni uririkanaga nigetha ndihire esi tu eyo tumire ha tugithie kina yari team building Kirinyaga turi ithuothe tugithie bari o mundu agiuka na andu arende onawe uri oho ukiuga ni project yako hano ya esi hano we agikorwo ari ki ari the winner niwe wari wakuire the day tukiona no ginya tumutware ki tumutware kuri turite erirĩirie ngwihoko okorwo ni andu ni maboraga kwaria ma kuma riria wanyitire esi guoko na kine haria kinyite umuthi andu no mauge ndikwaria undu ndionire tondu kuri andu marakiuga ni atutware anga house tour ni maundu ta macio ndieraga maundu macio ndabati gwika ndigika ni aradelifa ni ndigika ona testimony agituhete testimony agiuka gukwekagira thirwari cia thate arekera ya 500 macio ni maundu karithe tio waigira kanua gake uyu ni by the way ati andu njigireirwo kigenyo wikite riu data CEO ucio wa ucio naga ayu nera korwo ena vikwazo ndirenda kumwira ni dream yake time yako mashua na ni ukenetio ni wira wake nie wira wake ungenetie muno na kuhetukira reke njugi atiri kuhetukira we ona ithuĩ no tukinyite handu tondu ni huragirwo thimu ngero ungikabuta ucio tutikauta wira ndirenda kuga juice ndimuira hari mutumia uragora iwanja inyanya guku akihura thimu ya wira-ini augire atiri ndino uyu ni esi aca ni aivio oya akiuga atiriri nie ndire ni ngugura iwanja inyanya no ngwenderio ni esi ngimuhurira ngimwira ati nie ni esi wa kambuni ino akinjira ati CEO ndirenda nona ndirenda ndirenda esi kuri andu na matenda gutungatwo ni aria mendaga aya me haha thi tondu Ngai niwe urenda kwambararia Ngai ndambararagia uria wi haria iguru arutaga uyu withi agathia mwamba riu ri nike tucokerie Ngai ngatho ni tondu project ye turari nayo kuria Kanyonyo ni thiru na undu mutu utumito tuko tugicokeria Ngai ngatho especially we mwirori ratwirorera na ati ithui we are very very sincere tondu project ile ya Kanyonyo tukahena titu ciayo ri nigetha andu makorwo mena cio tutie twabanga no ni ciumite rucio ni rio ikareho nikio ndirauga githe no njirie tumabangire ka event tubange tumete ugu ino magurira kahwa era gukuonia message ucio ni uthome no atuma na ariku already reiga ni kuu kwenu
na wamwira wi matu. Yes. Ucio ni Safia indo etagwo Chris. Chris ucio niwe Safia tondu undu wa mbere taito itingioyo ni mundu uguo office. No nginya acoke nacio kuri umire nacio kinya riria ni ngoka we mwenyewe receive. Iyo ni miturire ya. Tutikirikia haho githie. Riu riu guku twina project njeru etagwo Terrain Annex Matu. Yes. Ehera. Terrain Annex Matu niwe no. Eno nayo project kwiriria hii. Ndio gituingata. Riu project ino nikitu nakio guku. Project ino twamiambiriirie ni undu wa demand project iria twari nayo. Tugiuka tukiuga atiriri andu aya itu ri ni marenda kundu mutigakibunje gate. Ni marenda kundu mangiaka micii ya holiday, mangiaka micii ya okiumbe. Koguo ni twatengerie na ihenya muno gucaria therokari hana ate ihana uguo. Undu wa mbere mucii ngugi ndungiaka hakuhi na bara ta haria project iria ingi twari naguo mita 300 tondu ukigura ugithie the next project uroraga recommendation cia your client na aria angi marenda guka. Hari mundu uragura mugunda haha ugurite kuma blot aragurie blot 8 right. Riu tukamuhe 2 ena blot 10 guku mundu agura blot 4 maramuhe blot 1 free. Yes. Wagura blot 4 kahe umwe free. Na casino itu turamitariria atiriri ni urute nuthu iwe ngi urihe na mieri. Ko blot 4 ni ciringi 800. Yes. Na twamuongerera imwe ri igatuika ni blot 5 ta mita imwe. Yes. Koguo ri ungitara blot iria turamuhe hari uria tumwendeirie ri already ithuĩ ni tumuhete discount ya 25%. Right? Uguo riu niguo tura operate na nikio na project ino ni tengerete na na uko by the way ni wega kwira murori project ino ona tuturamehingura officially ona twamehingura no riu twendetie cia makiri ya 10 na kindu twendetie cia 12 tondu riu menye advantage yayo ri hena project ingi haha ya kambuni ingi na nimendetie ithu ni tuli ya mbere. Yes. Juga atiriri ngai angikwenda agutwaragwo kuria kwega tondu menye atiriri ngugituki ithuĩ andu aria twendageria aingi ni andu mana ngoro ciao ciana oragwo mundu akenda kugura mugunda akerwo ha agatunywo angi mundu wina wendi ndangihota gucokaniria mbeca icio nio twendagiria project icio. Project ni atiriri kia giki ni kia muigana kigana atia plot icio ciothe tutirangagia 50 by 100 50 by 100. Yes. Haya riu kile kiki ndi nakio ni atiriri taru ndenda I want you to take us to tour otwire atiriri ninde tagwe wa karanja na murori wakwa tondu ithu twigire we are going to be faithful to those people who are watching us. Kiu ni githungu no gatauraga Bega atiriri ni Train Africa ri ni mandehe guku ndoka kugura broti ninde tagwe wa karanja ri nikibatie kurora ngioka kugura broti. Undu wa mbere uria karanja wikite niguo koragwo undu wa mbere uke mugunda-ini umenye kambuni iria irendia mugunda ina mugunda ucio ti kugura ati Terrain ndo ni ritwa inene ona athi Google-ini ni ukuriona ni ritwa inene uguraga kiwanja kiria woka wona nikio giki ta riu giki kiwanja ri ni kia mundu wa Boston number 31 na ni customer witu nona haria kiri ni wale wa mbere kugura kiwanja giki na can you imagine ngucokeria madam ucio Nancy ngatho muno tondu kiwanja giki aranjirie ndimuigire uguo na ni arihite arenda gu surprise mundu uria wamukuire na ngari kuma kwao gicagi kuria gwitagwo ate Kangema kina kimurehe airport muthenya uria thiaga nja wanyita koguo kuri andu ingi mekiragwo murigo wa mundu makamuririkanaga tondu ni ikarite miaka 23 no arenda ria gacoka Kenya mundu ucio na ndoikane akamuona no ni akamurehe kina kundu kuriku guku riu ukaga ugathie site ni andumeire ngioka no ni muitha nikio kiari kia mbere kwendio ngimwira kiwanja giaku ni kiriku ni giki namba 31 ngimuria beacon ya namba 31 koguo rithiti na account yake hingura irathoma namba 31 ngicoka ngimutia ID yake nigetha amenye kiwanja kiria agura ri taitu igoka andaritwa riake okinye site rita ria mbere ni kuma kindu kia mbere ni guthi wone kiria urenderio tia gwitikira murori wakwa andu marakura mena broti na nduri wamiona na maitho broti maguta mau ndo monete bothi wone maguta mau na tumeraga atiriri ndukagure broti tondu nie na esi ni turakwira ugure ni tondu ni wona broti yo ni njega kana ndetiguo nigetha riri o make a decision tutikwenda ndo ate thikũ no andu macokete kugura broti ati ni radio ni macerebu ati macerebu tondu nganira no ndukagure kana tesi ndukagure broti ni ra advertise ukawiyonere nigetha make that decision
riu ni twakinya site ni tuoka guku ni twakinya site guku ni kuo matu guku riu ni kuo matu ni mwakinya mugunda uria murenderio ni kambuni ya Terina na aria mareka uthuthuria wa mugunda mahuthiirwo muno ni maundu guku gwa cibu uthie o itura riri githe tutikiandikite haha thiururuka uyu ni mucii guku ni jirani uyu ni ungi umoria atiriri mugunda uyu ri history yaguo uhana ate mugunda ucio ni mwega ona family iria mendete githe tu wa matwendeire acio ni ega ona nitumoi ki uguo tondu itura riri ni ria family waigua ndona iganira ni mundu ucio no uri atiriri o jirani toguo nduthi irahetoka haha gwa cibo niko githe nda gutwana guku umwire atiriri ni hari kambuni irokire haha erendia migunda ni muyu horo wayo no anyita ni muyu horo wayo ni magukwira mugunda ucio ari wake mani na nito agreeate tondu guku kigura mugunda toria wendirie no nginya tuthie na agreement kina gwa cibo matiendagio uguo guku gutiendagio migunda ate ni Kamau na Njoroge aca no nginya administration ikorwo handu hariku tukiandikanira na tugika kila kindu uguo niguo hathia wakere wona history ya mugunda ni njega itia copy ya title no makorwo Terina Africa matirutite title o title number imwe mwambaga mukaheo matha title ya mugunda uyu ugetia ugeka search yaguo ukamenya mugunda ucio kweli wari wa Kamau ugoka kwengania ugoka kwengania na nikuo ari othe magwika magukora mugunda uyu rathoma Terina Africa warikia gwika search yaku coka kwi kambuni iria irakwenderia mugunda umire nie ndironia mugunda ni mwega ndirenda tugie na agreement na inyue ati tutuike inyue willing seller na nie ndi willing ba na muranyenderie kia namba cigana na muranyenderie kiwanja namba cigana mbeca cigana ona make sure everything iria muraria nayo ni yandikitwo iyo niguo gakora andu ingi magitunyo mwandikanira uguo ri mutikwandikanira ati metha-ini gwitu kwina wakiri either we ngugi no ukorwo na wakiri waku wi muguri na kana kambuni no ikorwo nayo no riu tu prefer we ngugi ugoka na wakiri waku nigetha ndukigia ati ni mwathondeka githungu twathondeka githungu riu ugakora atiriri ta riu ni njokagiria Ngai ngatho andu ingi mahuthagira kanda andu oria menja ni ta manyitanite me hamwe mahuthagira kanda iyo itagwo Eliud ni wakiri ukoragwo town ucio ni ahuthagirwo ni andu a Germany maita maingi andu a Switzerland na aria me Boston tondu ukoraga email iria watumirwo yatumwo ni wakiri ucio niwe tutumagira ta riu transfer form ciothe nicio Steve athire kugira kwi wakiri ucio nigetha tumahe title ni wathie riu kwi wakiri mwandikanira tithwe kambuni ya Terina Africa ni turenderia ese na twi willing na turamwenderia 200,000 icinge aguturiha na mieri 6 turamwenderio na tukumwenderio kwa ihinda riri twandikanira uguo ri ithwe ndagiriire gututumira mbeca kashi aca gutire office ya migunda no ngithie ku yo yago mbeca kashi na riyo kerwo utume mbeca kana uke nacio ukuite na kabagi red flag nigetha ukorwo we secure train yourself ona ukigura kindu anything to do with the property wikage bank transfer RTGS na niguthomithagia muno uhoro wigie tondu credit card waheo ri bengi ni onanagia twaruta mbeca ici account ino twatuma kambuni fulani ta riu ugikata transaction ya 1 million bengi ni kwiraga ni kambuni ya migunda thiurehe agreement yo na makuhe copy ya title uguo riu niguo gukohana riu mugakiambiriria gathabari nao uguo na time iria makwirite ntugakuhe title after 90 days thirikari iheaga mundu after 90 days uwonaga ati tukimahe na mweri umwe no ba iyo ndikoragwo watho-ini ya mweri umwe ni 90 days mukorwo muguranite riu kire kingenda gukurina atiriri andu ingi muno kwina andu ingi muno me guku Kenya acio no magioke kwa office-ini cianyu andu ingi muno matwiragira makorwo menja ya bururi angiota ate kumenya ati kiu muramwenderia kiho na nikio undu wa taira ri ni twari na site visit na umuthi tukiuma nayo aingere maratumanite ira ni gutumana magatuma representative ao moke mamonere ndwe maitho kiria makuona no kiria ona maitho maria mangi moka makona ndio nio the first thing mekaga kiria gikorwo matire na mundu tondu kukire mundu nogetio ni andu ao kana aciari twari wika aciari ake ni akuru ni atwihokaga ithwe tondu nitukaga tukaingira live na no nginya tukaingirira mugunda-ini no nginya tutangathithie na no nginya tutangathithie mugunda uriku kuria Ngai ahete grace yo ya gutrust na tondu na ithuĩ ngwĩraga wendi-inĩ wa mĩgũnda ithuĩ tũtiokire mũno wĩ biacara nĩ gũteithia acio mararĩra nikio nao ũkoraga ngoro citũ na meciria mao nĩciaiguana. Rĩu project ĩno ya Terrain Annex rĩ hihi tũkũmĩtwarithia atĩa project ĩno? Project ĩno ũndũ wa mbere nĩ ngwĩrĩte arĩa ndĩrereire nĩ ngoragwo na club ĩno nĩ mũndũ ũtangĩhota gukorwo ati akiona 50 hamwe acio nĩ ndereire mbere na niĩ ndiugũkagwo moke maingire macagũre iwanja no already nĩ macagũrĩte rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũhingũra mĩrango tũhingũrĩre kila mũndũ ũguo nĩguo tũramĩtwara arĩa a mbere twĩrereire
na aya angĩ tũkoretwo nao. Ũguo nĩguo kĩa kimwe nĩ mbeca cigana? Kĩwanja kĩmwe tũrendia 200 cash, tugacoka tukendia 250 na installment ya mĩeri 6. Koguo no iga atĩ mũndũ endia cia inya, we wĩiguĩte kũ cia ikĩheanwo gũkũ tondũ wa rĩrĩ nĩ wagũra cia inya na kambuni ya Terrain Africa. Rĩrĩa tũrarĩ na project ya Eden Garden rĩ, twamatwarĩte Masai Mara nĩ ofa ya kaewa tũkĩmatwara Malindi. Rĩu ũngĩkorwo andũ nĩ matwarĩtwo Masai Mara rĩ, na kwaca Masai Mara kwahũthagĩra mbeca nyingĩ gũkĩra kũhe broti. So gũkũ nĩ kũraheanwo broti ĩmwe free, na nĩ nyonete ũguo tondũ nĩ ndĩrakĩonire ũrakĩgũrire broti ici 8 araheo broti 2 free. Na nĩ ũndũ mwega tondũ ĩyo nĩ ofa ĩrĩa Ngai atũteithĩtie gũkorwo tũkĩheana gũkũ. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ Mr Simon na board ya kambuni ya Terrain Africa nĩ mareranĩra kĩndũ kĩrĩa o marahota kũ deliver. Ndũngĩheana kĩndũ kĩrĩa ndũngĩranĩra kĩndũ kĩrĩa ũtangĩona. Mũndũ hena kĩndũ kĩrĩa angĩona. So wagũra broti 4 uraheo broti 1 free. Rĩu Mr Simon tukuga tukĩrĩki nĩgetha rĩrĩ atĩ andũ moke gũkũ nĩgetha project ĩno tũmĩrĩkie na ihenya. Yes. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, o ũrĩa project yarĩka na ihenya, we wĩ mũgũri ũkĩhota, noguo taitũ cianyu ciũkaga na ihenya. Nĩwanyita? Koguo o ũrĩa tũrahanyũka noguo tũrarehe maũndũ merũ, noguo ũrahota nawe we wĩ mũigithia rĩ kũ taitũ nyingĩ o hamwe. Tondũ ĩno ya ndirĩ tũtikahota gũgũtwara handũ hangĩ, na already nĩtwambĩcire trust nawe. We ugaga niĩ ndingĩgũra kambuni ĩngĩ tiga ĩno. Nona koguo rĩ tũrabatara gũkorwo o we ũgũrĩte rĩ thiĩ wĩre mũndũ ũngĩ. Nĩ nyonete kambuni njega tũngĩka atĩa tũngĩgithia nawe. Rĩu mũndũ angĩenda kũgũra kĩa gũkũ angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie? Namba ĩrĩa tũhũthagĩra tondũ rĩu maita maingĩ rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩ busy nĩ 0794 355 161. Ĩyo nĩ ya ofici. No nĩ ngenaga mũno tondũ Kinaesi nĩ akoragwo na namba yake kũrĩ andũ manginyagĩra mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ? 0713 64 22 21. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ? 0725 839 200. Nĩ ũndũ mũingĩ mũhoya rĩ mũnyitĩrĩre andũ aya akwa wega, mamenyerere wega, na nĩ andũ a bata mũno and they are looking for a place to invest nĩgetha future wekoragwo ĩ njega. Andũ aingĩ turete andũ aingĩ mũno maragerera maũndũ maingĩ mũno na makagerio mwaki-inĩ gũkũ tũikaraga tũkĩhoyaga Ngai na tũgĩthaitha Ngai nĩgetha tũtuĩke ehokeku na maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra. Tũrĩkĩrĩrie ukuga tũcio cia mũico. Nĩ ngwendaga ndĩmonie haha nĩgetha rĩrĩ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Rosemary tata wanyu wa kũrĩa Kangima kana ũranjĩria nĩ Kairi Kairici nĩgetha ũkĩone ciake ũrĩa ciĩkĩte na nĩ twandelifa ũguo. Nĩ ngwendaga ndĩmonie loud tũkinye harĩa ũguo nĩgetha mone mũgũnda ũrĩa twenda. Thank you so much asante sana kaitu tuone mũgũnda tũkĩrĩkagĩrĩria na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ. Thank you for the love, thank you for support. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Gũkũ nĩ Terrain Annex na nĩkĩo tũkire mũthenya ũmũthĩ tuone CIC na by the way the advantage ĩno nĩ project ya kambuni ĩngĩ na project ĩno ĩrathiĩ na mbere no ithuĩ advantage twĩ mbere rĩu mbere yao. Koguo ũkũmũkona neighbors me mwena ũrĩa na neighbors mwena ũyũ. Koguo tũingĩre gũkũ thĩinĩ nĩgetha tũthiĩ tũkone horo ũcio. No tige ona gũtirĩ ũkĩigua tondũ no tũingĩrĩre haha rĩ kari wega akorwo itigatungu. Mũrari wakwa nĩ tuoka gũkũ kuonio rĩu ndenda ũtũhe a good example atĩ niĩ ndoka gũkũ gwa Terrain Africa rĩ tũtue rĩu kĩrĩa mũranyenderia nĩ kĩeta gĩkĩ batiĩ kũrora kĩĩ-inĩ ta gĩkĩ nĩgetha menye nĩkĩo. Kĩndũ kĩa mbere wĩragwo atĩ ũkaga ũkauga atĩrĩrĩ ndĩrenda kĩwanja namba cigana ũna nĩ tũheaga andũ mutation. Mwena map mutation nĩ map mutation nĩ map correct. Nĩ ũrona nĩ mũndũ mũgeni imakĩtwo iwanja iria nyendie. Koguo mũndũ akauga atĩrĩrĩ na tondũ ndona ici ciothe nĩ mwendete githĩ nduona rĩu tuma kũrĩa guothe kuma namba 1 twarũgamĩra namba 10 tondũ icio nĩ cia tata wanyu Madam Rosemary ũrĩa ũkoragwo Boston. Rĩu rĩ tuoka kinya namba 10 harĩa ciake ikinye ĩno wakinya hau rĩ nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo beacon. Ũngĩra beacon ĩno rĩ ĩcoete namba 7 ĩgacora namba 9 na namba 10. Nĩ kugaga gũkũ guothe rĩ nĩ kwa Rosemary. Ĩka ĩmwe rĩ ĩkoragwo na iwanja 8. Koguo rĩ Rosemary nĩ yoete ĩka ĩmwe na tũkamuongerera iwanja ingĩ 2. Koguo ena ĩka ĩmwe na quarter. Ntwanyitana ena ĩka ĩmwe na quarter. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwambĩrĩria kũgũra rĩ akuoya kuma namba 11 gũcoka na gũkũ. Na kũ harĩa gũkinya harĩa 11 rĩ nĩ agũkora another beacon. Kaharĩa mũrenjaga harĩa ũguo. Hau hena bara ya kũgĩra andũ aya. Koguo ĩno nĩyo main road. Ona ũguo tuoka main road. Koguo tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũyũ arĩingagĩrĩra haha. Ũrĩa nake wĩna plot ĩrĩa namba arĩingagĩrĩra harĩa igũrũ. Arĩingagĩrĩra hau igũrũ. Tondũ gũkũ nĩ mĩciĩ. Tũrenda andũ moke make mĩciĩ. Okay. Yes. That's beautiful. Kũu ndoka na ngathima kĩa gĩakwa nĩ ngũthima. Yes. Tutigire no njoke na cabi wakwa.
kiu ni kindu kingi wadirikania ni wagerire hindi ria yothe urenderio ni kambuni ona no utume safe waku no utume wakiri waku tondu ni kindu open kiredio. Thank you Gucia, that was good education. Tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu mutwanite hamwe na ithu twina ambassador wa Trainer CEO wa Trainer Africa. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu na ni megutuhete namba cia no ndukwenda kuwa kana twarikiria ndio ndogigiwa no njugire Ngai amarathime na muke ukai kwanza nie ni ndiyaragiriria mera atumia athuri ukai mugure thuru esi muko munjigite wira tondu Mwana ndete ate CEO wakwa ungiakwendia ingakwendia ndangenda kumenya ati kana ngwiko ngikatira ndikikiria mbeca cia kambuni free so okai mugure kwanza na mbere ndakwa hau ya SC ri hura thimu hura thuru esi ndio kwa unjigite wira hote kurera tona tondu no akena ndie na muthuri ciana cia Ngai na muthuri wakwa ni kawira gaka ni Jesu ti Jesu tukanege muthuri ni Jesu no undu ikare hau ugae muthuri ni Jesu akurage mutu waine wage kuruta wira ati ndiaruta wira muthuri wakwa ni Jesu waine ukana mutu Jesu waine ni ukana kanyama ndangiuka kwa brota hiti kwa borithia ta hiti koguo ri ni wikete urute wira na moko maku wira uria kuona we onawe wikirire kio urute ukimenyaga ati Ngai arathima wira wa moko maitu. Thank you so much, God bless you. Tuone hindi wengi Ngai enda. Karibu sana.